Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũ guo nĩ thaa ĩmwe gatigarĩte ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 30 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mortgaging Kenyans. Ngathĩti ĩno raiga nĩ ta Kenya marendio na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩtũmi gĩa kuga Kenya nĩ ta marĩ thũgũrĩ-inĩ nĩ ta matwarĩtwo thoko ya wendia. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ megiĩ mathirĩ ma kĩbũrũri mathirĩ no kũingĩha maraingĩha thirikari no gũkombera komba nĩ kũratuĩka atĩ gũkĩrorwo nĩ ataramu nĩ ta mathirĩ maroywo oro ũguo gũtarĩ na mũbango gũtarĩ na kĩharĩro na nĩkĩo ataramu marakinya handũ makoiga nĩ ta Kenya marahũrĩrwo ngengere nĩ ta Kenya matwarĩtwo thũgũrĩ-inĩ nĩ ta Kenya marendio kũratuĩka mathirĩ maya mamwe ona maroywo na njĩra ihana tarĩ njĩra cia nduma maũndũ magekwo na njĩra itarataũkĩka wega ona mathirĩ magacoka gũtuĩka nĩ maroywo Budgetary. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ atĩ nĩ tũgũkinya handũ mathirĩ maya matuĩke matikũrĩhĩka tondũ ndũngĩkomba thirĩ nĩgetha ũrĩhe thirĩ ũrĩa mũkũrũ gũtirĩ mũndũ wanatonga nĩ tondũ nĩ arakombire thirĩ ararĩha thirĩ ũrĩa ararĩ naguo. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard gũka nĩgetha tũmũrĩke maũndũ macio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Tanzania jobs ban hits Kenyans hard. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa itacũkĩra thirikari ya kũrĩa Tanzania nĩ magathĩkĩte mũkana wĩgiĩ mawĩra kwĩ mawĩra ũtangĩruta ũtarĩ mũndũ wa mũika wa ũndũire wa Tanzania. Na ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ makiri ma Kenya arĩa me biacara-inĩ bũrũri wa Tanzania. Riboti nĩ roiga Kenya matanyihĩire 40,000 me kũrĩa Tanzania nĩ ũndũ wa itũmi cia biacara angĩ no gũkĩandĩkwo makĩandĩkĩtwo wĩra na mwene wĩra wa gũkĩandĩka no rĩu maũndũ macio mothe mahota gũcoka gũtuĩka nĩ mekũhĩngĩcana nĩ ũndũ wa mwerekera ũyũ mwerũ wĩgiĩ mawĩra kũrĩa Tanzania. Thirikari ya Samia Suluhu kũratuĩkereka maũndũ maya nĩgetha yonekana nĩ kũgitĩra iganda na ĩgitĩre aruti a wĩra a Tanzania. Hihi gũkorwo nĩ kĩũndũ matindĩkĩtwo gũkorwo magĩka nĩ tondũ ithurano cia bũrũri ũyũ nĩ gũtutungĩirie hĩndĩ ithurano maũndũ nĩ mekĩkaga nĩgetha thirikari ĩgerie kuona kana hihi maũndũ nĩ megũkĩhũthahũtha maũndũ matikoretwo me mahũthũ kũrĩa Tanzania. Koguo maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily why it's a make or break for IEBC. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria nekenda gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia ũhoro wa wĩra mũnene na wĩra wa bata ũrĩa ũng'etheire kamĩtĩ ya ithurano kamĩtĩ ya IEBC. Ĩno nĩ kamĩtĩ rĩu ĩrĩkĩtie kũmbwo thutha wa ihĩngĩca nyingĩ thutha wa gweterera thutha wa nginya handũ tũkinyĩte maũndũ mamwe marĩ mekĩke magacoka gũtuĩka me thutha matingĩhota gwĩkĩka nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda na kĩgeri kĩnene kĩa mbere kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩ maũndũ megiĩ ithurano nyinyi icigo-inĩ itiganĩte. Ici nĩ ithurano iria itutungĩirie maũndũ macio nĩ mararikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily ngĩambĩrĩria na ndeto tũrĩ irarikĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna guoya mũnene wa atĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcingimanĩtio nĩ ũkombi gũtarĩ kĩharĩro kana tuge ũkombi ũtarĩ na mũbango wa kĩmbeca. Na ataramu makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokoretwo kĩhana tarĩ ya Kenya karĩ bũrũri wa Kenya ũtwarĩtwo thũgũrĩ-inĩ ta bũrũri wa Kenya ũrenda kwendio. Anyiti itemi na ataramu nĩ mokĩrĩire President William Ruto nĩ gũkomba mbeca oro ũguo nginya maita maingĩ gwacoka gũtuĩka mbeca ici irakombo gũtarĩ na rũtha rwa mbunge na gũkerwo atĩ ona thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ ũkombi ũyũ wa mbeca nĩ maũndũ marekwo maiyũire nduma. Ona ataramu rĩu nĩ makinyĩte handũ makahua biringi ya kuga atĩ haha hena ũgwati na makoiga ũyũ tu ti ũndũ wa ũgwati mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati ona thikũ-inĩ tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na bũrũri wahota gũkorwo wĩ handũ ũngĩkinya ũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka thĩna mũnene mũno kũrĩ bũrũri no mũno kĩeha kĩrĩa kĩhana atĩ irima rĩrĩa twĩkĩtie bũrũri nĩ irima irĩku na kũratuĩka njiarwa nĩ igakũra irĩ na mathĩna ma mathirĩ mahana kĩrĩma gĩgacoka gũtuĩka nĩ kĩraihu mũno kĩrĩma hihi gĩtangĩambatĩka. Tũkinyĩte handũ rĩu nginya thirikari ĩgakorwo ĩgĩkomba mbeca nyingĩ mũno ĩkĩhũthĩra magoti marĩa makarĩhwo thikũ igoka magoti marĩa Kenya makarĩhwo gwacoka gũtuĩka nĩmo makombeirwo thirĩ. No ũyũ nĩ ũndũ ataramu maroiga atĩ nĩ wendia wa ũtonga wa bũrũri mũhiano. Haha tayarĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũratuĩka nĩ ĩkombete ciringi birioni 175 na mbeca icio ikombetwo thirikari ĩkĩhũthĩra igoti rĩrĩa Kenya megũkorwo makĩrĩha igoti rĩa VAT gwacoka gũtuĩka nĩrĩo rĩrahũthĩrwo ta collateral. Oho nĩ gũkombetwo mbeca ingĩ makĩria ciringi makĩria ma ciringi birioni 24. Ici nĩ mbeca iria ikombetwo cia waki wa kĩharo gĩtagwo Talanta Sports Stadium. No Treasury nĩ ĩratetera ũkombi wa mbeca na makoiga gũkomba mbeca ici ciringi birioni 175 iria irakombwo gũkĩhũthĩrwo magoti marĩa marĩhagwo vetoro-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata tondũ nĩ kĩũndũ gĩgũka kũhanyũkia waki wa barabara. No haha nĩho ataramu maroiga nĩho ũgwati tũkombete tũgakomba nginya tũgakinya handũ gũkomba tũkĩhũthĩra igoti rĩrĩa rĩtarĩ rĩrarĩhwo igoti ya Kenya makarĩha thikũ ciũkĩte gwacoka gũtuĩka atĩ nĩrĩo rĩrahũthĩrwo ta security nĩrĩo
rihuthiritwo ta konatero ya ukombi wa mbeca ici. Wa mbere ni kuga ati Murigo wa Kenya ni guthii na mbere na kuritwa ona muno makiria. Kenya ni makoretwo magiteta ati maundu ni maritu no bado maundu ni meguthii na mbere na kuritwa na ndugeterere magoti macoke gutuika ni mekuhutha nikio ta thaa ici uguo igoti riri ria maguta riratengerio uguo na maguta ni makoretwo mena goro tondu tayari mbeca ni ikombetwo tukihuthira igoti riri ria maguta. Oho ataramu haha ni maroiga ni undu wa ukombi wa njira teno twahota gutoberera thiini wa mathiri biu twikore twi thina-ini tutangihota kwiruta twikore nginya irima-ini tutakahota kuma nginya matuko-ini kana tucoka tuikie nginya njero igoka mathina-ini maya ma mathiri. Ataramu maroiga njira iria njega biu ni thirikari gukuria utonga wa bururi uchumi ukore nigetha bururi ugie na utonga na bururi wagia na utonga hau niho bururi ugucoka gutuika ni wathondeka mbeca iria magithondeka ikorwo nicio igutwarwo maundu-ini megie uthii wa na mbere ukombi utari na kihariro na ukombi utaratigithio. Giki ti kiundu gia gukuria utonga wa bururi, giki ni kiundu gia guthii na mbere na guikia bururi irima-ini. Ni ta mundu haha akorwo handu ha gukuria utonga wake agie na mbeca cia gwika maundu maria arenda gwika. Mundu arathia agakomba mbeca akiugaga ati kiria ngona mwaka ukite nikio security koguo we nengera mbeca ni kuga uhote kuria wiho munene ni ati mundu ucio ahota gukorwo ni atwika ngombo ya mathire tondu ari turaga na mathire. Bernard Muchere ni mutaramu wa maundu maya ni aroiga ati ona thina uria wiha ni ati mbeca itirakombwo ro uguo ati ni undu wa uguni wa muingi. Aroiga ati mbeca ni ikoretwo igikombwo na warora wega mbeca irakombwo ni undu wa uguni wa aria ite-ini ciao. Ni aroiga mbeca itirakombwo nigetha muingi wa Kenya ukorwo ni uragunika ati mbeca ni ikoretwo igikombwo ni undu wa andu aria me ite-ini ciao tongoria macoke gutuika nio mekugunika. Mucere ni aroiga nginyaga nikio watho wa Public Finance Management Act wakinyira handu ugicenjio na koiga ati ona mbeca imwe itikombagwo ro uguo ikombagwo igacoka ikagayanwo kana ikario ikoneka ni ciathira. No ungiuria mbeca ici cia kombirwo cigika atia gutire mundu ungihota gugutariria mbeca icio kuria ciaroririo. Mucere ni aroiga ati kwi mbeca ikoretwo igikombwo na igacoka igatigwo bado na mukombithania ni wakomba mbeca no uria wagukombithia mbeca ici agacoka gutuika ati nowe ucinyitireire ati nigetha ihote kurio wega gutari na uthurimi kawaida. Mbeca ta ici cia ngombo ciothe ifati gukorwo igitirirwo kigina kia muingi kiria gitagwo consolidated fund niguo uhuthiri wa mbeca icio ugakorwo ni undu uroneka na undu urathurimika na gaka ni kaundu gakoretwo gategwikwo. Ngathiti iroiga maundu maya timo makoretwo magikwo na nigetha mbeca ici hibitwo kuratuika nikio nginya gwakinyira handu watho gicoka gutuika ni wacenjio. Mucere oho ni aroiga ati thina wa Kenya giki ni kiundu gitari sustainable na koiga twahoire muhiano wa bururi wa America wa gukomba twihocetie ngombo na ikiro cia GDP no akoria tondu no wakomba turakomba tukari hate. Giki ni kiuria gia bata turakomba mbeca muthenya wa umuthi ni tureyuria tukari hate mbeca ici cia kinya handu igacoka gutuika ni ikurihwo. Gutire mundu anatonga ni kuoya ngombo njeru nigetha arihe ngombo iria nguru. Mweri-ini ta wa gatano thina wa Kenya wari ciringi trilioni 11.5. O ni kuga ati thina wa bururi wongererekete na gikiro gia 32.9% kuma hindi iria President William Ruto oire wathani 32.9%. Giki ni gikiro kiria thiri wa Kenya wongererekete kuma thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo iri giti-ini. Gutire thirikari yanongerera ikiro cia thiri ihenya uguo tondu ici ikiro ndacoka ndagweta ni ikiro irugite kahinda-ini ka miaka iri ya wathani wa President William Ruto. Tayari gikiro gia thiri ona ni kirugite ikiro iria tuheanite kana iria iheanitwo na watho wa bururi uringithanitie. Thina wa Kenya urugamire na gikiro gia 67% uringithanitie na GDP. O riria watho ugite ati ikiro ici ciathie muno itigakorwo igikira gikiro gia 55% uringithanitie na GDP. Uguo tayari ni haroneka hatukombete nginya tukemakia tondu ni tukirite nginya ikiro iria ithue enyewe twehete tukombete tugakira ikiro icio. Mucere aroiga haha niho thina wambiriirie akoiga ati kuhocia maundu ma ikiro cia thiri hari GDP giki ni kiundu unrealistic ni kiundu gitangikinyanirika ni kiundu gitangihotekeka. Na Mucere ni aroiga maundu maria thirikari reka ni maundu criminal tondu ndungihura andu magoti na igoti riri ricoke rutwike ati nirio security ya ngombo iria tayari ni ngombo ireketie guoyo. Aroiga nikio ikiro cia thiri ikinyite haha turaririria muthenya wa umuthi. O mwaka thirikari irabanga budget ni irabanga budget gutane na mbeca na ona gutane na mbeca budget igatinda ikiongererwo o muthenya kana mwaka ni turerwo budget ni kuandandurwo irandandurwo no gutire na mbeca. Uguo turabanga budget nene tubangite no tuguthie na mbere na gukomba ni ta mundu tari na mbeca no ni arabanga mahuthiro make manene ma kibeca ehocetie ati ni arithie ningi nigetha akombe mbeca ingi cia gwika maundu maya arenda gwika. Tayari
IMF aria amwe makoretwo magĩtũkombithia mbeca mena wasiwasi na makoretwo makĩruta mĩkana nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mareko nĩ bũrũri wa Kenya. Ndindi Nyoro MP wa Kĩharũ nĩ mũndũ ũngĩ ũrarutĩte mũkana ũyũ na koiga twĩrima-inĩ inene nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mathirĩ. Ndindi nĩ arega kuga atĩ thirikari rĩu nĩ yoete mbeca cia Kenya cia ritaya iria ikoragwo ikĩramatwo rungu rwa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa NSSF. Haha nĩho Ndindi oigire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩthakĩte mũno na maũndũ marĩa mangĩ. No akiuga thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthaka na kĩgĩna kĩa andũ kĩa ritaya. Aya nĩ andũ marutire mawĩra mecirĩtie nĩ magakorwo magĩikara wega thikũ-inĩ cia thutha, no kĩgĩna gĩkĩ kũratuĩka rĩu thirikari nginya nĩ ĩingĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ. Ndindi nĩ oigĩte atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrakorwo ĩgĩthinĩkĩrĩria NSSF nĩgetha NSSF ĩhũthĩre mbeca cia Kenya gũkorwo nĩ igwaka barabara. Mbeca cia Kenya cia ritaya gũtuĩke atĩ nĩcio iraka barabara. He ũndũ ũngĩ thirikari ĩreka na kuna tuko ndo ya thirikari ireko uyu ngidagweta ni uthiuri wa uhuthiri muru wa article 223 ya gatiba. Gicibao giki gia gatiba ni kiokete thirikari rutha rwa kuhuthira mbeca gutari na rutha rwa bunge. No thirikari no icoke ithie kuria bunge nigetha mahuthiro tamaya make mbeca macoke gutuika ni maiyukio. Giki ni kiundu kingikika mieri iri itakirukite. Not no egonyite haha uyu ni undu witikiritio tu hindi ya emergency. Thirikari iritwo no ike maundu macio datariria hindi ria kugegia na emergency no ihuthire mbeca icoke thie kuhoya rutha rwa uhuthiri wa mbeca ici nigetha bunge icoke iyukie uhuthiri wa mbeca ta icio. No kiundu giki gikagwo tondu gutire mundu ungihota kubangira maundu ma emergencies. Emergency ni mitino iria ingioka na mitino ndibangagirwo. No riri ni rituikite ihoro ria thirikari riria thirikari irahuthira kuhuthira mbeca gutari na rutha rwa bunge na hindi yo maundu maria mareko ti maundu maria magitwo ni maundu ma emergency. Ni watho uyu urahuthirwo na njira itagiriire. Thina ungi haha ni ati twina bunge irigitwo biu, tutire twakorwo na bunge irigitwo ta bunge twinayo muthenya wa muthi na bunge no twinayo ni aikirio muhuko na thirikari. Uguo thirikari ireka maundu ria ikwenda ni tondu niramenya bunge mugambo nditwirie. Riu ha gukoneka bunge ni yanengerire thirikari a blank check. Bunge ni yaneire thirikari mweke wa kuhuthira mbeca o ria ikwenda na MPs aige gukoneka matire na bata no ria maundu ma bũrũri maratwarithio. MPs bata wao ni kuhuna. Thina uyu nenehete gwatuika ati nginyagia 10% ya budget ni mbeca irahuthirwo gutaina rutha rwa bunge na no menye 10% ya budget ni mbeca cigana. Gatheti na gatariria giki ni kiundu kinene ni irima turathi na mbere na kuingira na giki ni kiundu kihana tari bũrũri wa Kenya uraneanwo thogore-ini rugana rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard. Gathi na mbere na gatheti ino ni kurare na gikeno na kurare na andu hiu Mukenya witagwo Stephen Munyako kana Steve mundu natwire etereire gutwi kana kuragirwo bũrũri wa ugeni agicoka guku bũrũri-ini. Steve no wa miaka 50 na umwe arakinyite Kenya mathaa maira ma kiroko ni kiroko gia tene kana tuge arakinyite utuku gatagati tondu arakinyite thaa thita na ndagika 5 oimite Jeddah bũrũri-ini wa Saudi Arabia. Nyina ni araiyuirwo ndi gikeno muno akihimbiria murio wake. Uyu ni murio aterega kuona ria muthia amuonete ena miaka 35 agicokaga he muthuri wa miaka 51 giki ni ta kiama ona Munyako we mwenyewe akinya guko bũrũri-ini ni aroigite giki ni kiama kia Ngai na aroiga ni acokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo. Ni aronete muoyo wake ni ukumura. Munyako aikara njera kuria Saudi Arabia miaka 14 na miaka 14 agakorwo atuire ituiro-ini riri ritagwo ria kinyonga. Munyako gatheti no rega yakorire thina-ini uyu maruite na mundu marutaga nake wira o mwaka wa 2011 magitihania no mundu uyu agicoka agituika ni akua. Koguo ni andu maruite me wira-ini no akimugutha mundu uyu athi thibitari no gukua kwire na hindi na mundu uyu akwire mundu uyu witagwo Munyako agicoka gutwirwo na ihitia riri ria njuragano. Appeal ciothe ni macokire gucikia no appeal ciothe ikirika na gukinya handu itiro ria kinyonga gucoka gutuika ati riu ni ria kinyanira na nginya date ya gutuika hindi ria kanyongo niraheanitwo. No kuria Saudi Arabia ni gukoragwo na hoteku wa kuriha gikuo na ngarama ino ya kuriha gikuo igicoka ikirwo ati ni riyals cia Saudi kana mbeca cia kuria Saudi milioni 3.5 icio ni ciringi milioni 129 mbeca cia Kenya na ici nicio cietagwo blood money. Kuria Saudi nicio cietagwo mbeca cia thakame. Mundu uyu oragite mundu uyu maruite nake ari wa kuma bũrũri wa Yemen. No mbeca icio ni nyingi muno milioni 129 ici ti mbeca nyinyi ni mbeca nyingi muno. Family ikiaga mbeca ici family ino ni athire nginya kwi president kuhoya thirikari eteithiriria ni andu matuire makaite makoiga mundu wao ta gukorwo aking'eo na ni kurari na dalili ciothe kurari na hoteku wothe ati mundu uyu ata gukorwo agicemania na ituro riri ria kinyonga korwo mbeca ici itinoneka. No muthia Munyako aracoka kunyitwo ni Munyaka tondu ni araheirwo mbeca ici ni kiama gitagwo Muslim World
League todo hihi ni agitwekete Muithiramu atwikire Muithiramu ekore jera na ritwa gicenjio agitwo Abdul Karim ni kwara cokire kurihirwo mbeca icio na agithie Saudi gatheti no rega munyako aratigite kana atigite ciana ciake ithatu atigite ciana ciake ire nyinyi no thutha wa guikara miaka yo yothe arakorire ciana ciake ndu ni ciatwikire andu agima gikeno gigataririo kia mundu uyu oronete gikuona maitho agicoka kuri family yake githi na mbere na maria megatheti no ya The Standard githi na mbere na maria megatheti no ya The Standard mundurume mwe nake ni ohetwo miaka 20 ni undu wa kuraga mutumia wake na kuratwika ati amuragire moimite njohi ni andu manywa njohi me hamwe uyu ni undu wekekeire kure mwana wa Baringo Central na jirani ni arutite uira igoti-ini akoiga mundu na mutumia wake maturaga manywaga njohi koguo manywaga njohi me hamwe no hindi ria manywa njohi kuratwika andu aya mokaga makahura na bare hana ya gikombe uguo ati muthenya uyu wa njuragano mundu uyu jirani yake araiga ni aiguire mbu no agiciria no bara iri andu aya maturaga maruaga maria riu rucine roroge niguo acokire kumenya mutumia wake ni kuragwo oragwo kana mutumia wa mujirani ni kuragwo oragagwo na ona mwana newe wacokire gukora nyina eheirwo muno agithie gwitana maundu magicoka gutwika ni maundu mathukire mutumia ni agicokire gukua mundu ucio muragani ni ohetwo miaka 20 hinda-ini riu Riu arimu eri a thukuru wetagwo St Teresa Mixed Day and Boarding Primary kure mwana wa Kericho na okuratwika ni monetwo ati nio macungiririe gikuo kia murutwo wa kirathi gia kanana uyu ni murutwo mwithe wa miaka 14 mwana uyu gutwikaga ati ahurirwo ni arimu aya eri makimuhura uru muno no thutha-ini agicoka gukorwo acunjurukite bavu-ini ya thukuru hindi yo gukirwo ati murutwo uyu ahurwo ati niwe weitire arimu niguo magiririe kuga ati uyu ni murutwo wacokire kweita no kumbe murutwo uyu tikwite itite ne gwitwo aititwo no ri gukoibaka ati arimu aya eri mobanire murutwo uyu makimuhura bara na bara ire mamuhurire ni bara yacokire kuoneka ni yakira nirio monire ati tondu bara ino ni yakira makira ni meguthitangwo mageita mwana nigetha mahumbire bara ino yakira na magicoka kwenania ati mwana uyu niwe weita nigetha maundu mothe macoke gutwika ni makinya muthia ndeto ici kuratwikona ni ciathirite borithi metwo marikire uthuthuria wao na ihenya na makiuga mwana niwe weita koguo borithi mokire mekite uthuthuria wa na ihenya magicoka kuga mwana niwe weita no ithe ni acokire kuga aca akiuga niwe mwana wake wega akiuga mwana wake ndakinyete handu ha kweita agicoka borithi athie borithi ringi akorire borithi maragia tabanga mutweku nginya handu makinyete kumhemekana makimwira atige gutua matiwe wira wao no ithe akiuga aca mwana wakwa ndangeita agithie na mbere na gutindika maundu maya agikithia postmortem ya mbere agikithia postmortem nginya ya keri no kiuru giki gicoka guteithio ni Ngai ni mwega ati he murutwo ngi wonete ihura riri murutwo ahuritwo ria kiarago mwana uyu akihithurania maundu maya ati eno Kipkoech uyu Kipkoech niwe woragitwo ati ni ahuritwo ni arimu aya uru muno na ahuritwo ni gukorwo akihuthira roka ya kirathi kingi hindi ria mekaga kigeranio mwana uyu muruti wa wira na keretwo Victor Kipngeno akiuga ati Kipkoech akorwo akihuthira roka ya kirathi kingi ni arirwo ni arimu athie staff room eterere akomete thi mwana ucio akorwo staff room ni arimu aya nirio acokire kuhurwo bara ya kumbanirwo bara ya rinditu muno undu uyu woneka kana uyu ni undu wonekanite hindi ya postmortem tondu mwana uyu nenekanite na nguraro mwana uyu ni acokete kirathi no agikorwo ningi ndari mwega ni undu wa ihura riri umwe wa arimu ngwicira ne homonire ne makiririe bara akimwira athie agethambe na mwana athie bafu kahora ni undu wa ruo arimu aya kuratwika macokire kumurumirira bafu na nigetha mahithanie maundu maya mothe makimwitira ku bafu magicoka kuga mwana niwe weita ni monekanite mena mahitia na uyu cira urathie na mbere igoti ni makimurumirira makimwitira bafu nigetha ati bara ire meko muhurite acoke gutwika ndi kumenyeka na ngithie na mbere na maria megatheti ino ya The Standard Riu ringi MP wake haru wetagwo Ndindi Nyoro ni aroneka ni aragagio ni kiama giake kia UDA thutha wake kweherio thiini wa kamiti ya uge munene kamiti ya budget Nyoro kana Ndindi Nyoro araigatithirio kuma kamiti ino aratoro kamiti iria itagwo ya diaspora affairs na ithenya riake rinacoka riraheo MP wa Mathioya wetagwo Edwin Mogo Benedict uririkane niwe wari muikariri wa giti thiini wa kamiti ino ambite kung'auranio kuma utongoria wa kamiti ino na giti giake hau gikineo MP wa Lego Usoga wetagwo Samatadi no ni ngida nahurukiririo ni acokete akarumirwo ringi agacoka akaigatithio kuma kamiti-ini ino ya uge akaikio kamiti odagwete ya diaspora affairs Ndindi eheririo hindi iria aruna MPs aruna Rigathi wa Gachagua maigatagwo we Ndindi ndonekaga kana ndakoretwo na akioneka muruna wakwe wa Gachagua no nekitio nja ni undu wa kuoneka ari mundu wa guikaragirire faini tondu no hindi iria bunge gwaikagio kura ya kuigatithio gwa Gachagua Ndindi we ndonekanire karanyita maundu baya mbaru tondu ndaikitie kura iyo hau niho andu macokire kuona kari mundu wa guikaragirire faini agicoka gutwika ne kuigatithio haha
ikuhede gatheti no rega no macokire kumanirwo kaimana na President William Ruto na ica ikuhede ne akoretwo akiruta thirikari mahitia kiumia githiru ndende nerahithuranitio ria thirikari ikombete ciringi bilioni 44.7 cia waki wa Talanta Sports Stadium na roiga ati ciringi icio ndagweta bilioni 44.7 ikari hoire ciringi bilioni 100 makiria ma double na ndende neroigite ati ni undu wa thiri haria ukinyete ginya mwana ugukorwo giciarwo miaka-ini 15 mwana ucio tari uraciara ona agiciarwo na ciana iria guciarwo kahinda-ini ka miaka 15 ici ni ciana irio kaga ire na mathire manene ma kivururi ne gutithia nigetha ngicoka tuthie na mbere na kurora maria megatheti gatheti ya Daily Nation ni wahuria biashara Kenya kuratuka ni maguthitwo igutha inene na igutha irito ni undu wa itacukia thirikari ya Tanzania ria kugathika mikana ya tegwe biashara andu aria moimete ja wa Tanzania matagirirwo kana matarĩtĩkagĩrio gukorwo magĩtabaniria bũrũri-inĩ ũyũ. Tanzania maroiga atĩ moete matacukia maya nigetha makorwo makĩgitĩra aruti ao a wĩra kana ahũri ao a biashara. No andũ a Kenya magokĩrĩra thirikari ya Tanzania mũno makoiga rĩrĩ nĩ itacukia rĩraoneka nĩ rĩrathiĩ mũgarũ na ũiguanĩri ũrĩa wĩtagwo wa IEBC na atĩ oho rĩrĩ nĩ kĩũndũ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gũthũkia ũiguanĩri ũrĩa ũkoretwo wĩho wĩgiĩ thoko ya hamwe ya gĩcigo gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro. Watho-inĩ ũyũ mwerũ Tanzania nĩ yoigĩte atĩ ũtarĩ Mũtanzania kũndũ kũruta wĩra wa wendia wa retail ndũngĩruta wĩra wa tour guiding ndũngĩhota gũtuma njuĩrĩ andũ arĩa makĩruta wĩra wa salon ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio ndũngĩendia nduka ya curio ndũngĩka clearing and forwarding wĩra wa tawa M-Pesa ndũngĩhota kũruta ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhingũra wendie supermarket ndũngĩheo rũtha rwa kũhingũra station ya radio kana ya TV na maũndũ mangĩ maingĩ nginya phone repair ũhoro wa gũthondeka thimũ repair ya thimũ maũndũ macio ndũngĩtĩkĩrio gũkorwo ũkĩruta ũtarĩ Mũtanzania. Rĩu ateti amwe a bũrũri wa Kenya maroiga thirikari ya Kenya onayo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkoya ikinya ta rĩrĩ nigetha ĩrĩhĩrie ikinya rĩrĩ rĩa Tanzania rĩa gũtindĩka kĩrĩa kĩroneka karĩ hihi mabũrũri ta Kenya maratindĩkĩrĩrio na Kenya ta ngiri 40 me bũrũri-inĩ wa Tanzania mawĩra-inĩ matiganĩte no hihi ona namba ĩno nĩ nene tondũ nĩ kũrĩ a Kenya magana maingĩ na makiri maingĩ arĩa makoragwo makĩingĩra Tanzania oro mũthenya nĩ ũndũ wa itũmi ta ici ndagweta cia biashara naya othe ni andu makigũthĩtwo igũtha rĩtarĩ nyinyi tayari ni gukoretwo na mateta mate ngari cia tua cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya ni ikoretwo ire na ũritũ mũnene mũno ni ikoretwo igĩkĩrĩrwo mikana na mĩhĩnga hĩndĩ ĩrĩa akorwo ikĩgeria kũingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania okio mtata roiga Tanzania no ikorwo ni reciria ni gwĩteithia ireteithia no nayo haha yahota gwĩkora ire na igũtha tondũ ona andũ a Tanzania ona me bũrũri-inĩ wa Kenya makĩruta biashara ta ici maragiria irutĩrwo bũrũri wa andũ o megũkũ magĩcirutĩra bũrũri-inĩ wa Kenya no gatheti-inĩ roiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ Kenya na Tanzania maya nĩ mabũrũri makoretwo na ngucanio ndaihu cia maũndũ ma gĩbiashara no mwaka wa 2021 nĩ gwĩkĩranĩirwo MOU ya kweheria mĩkana ĩno ya gĩbiashara no maũndũ maya ngwĩciria no magĩcoketio oro rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno thukuru cia mũingĩ Rĩu kũratuĩka ihanyũkĩte kũhingwo tene na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩka thukuru irahingwo kiumia kĩmwe tene na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ kĩrekĩka nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca gũtirĩ mbeca mathukuru-inĩ thukuru ihingĩtwo kiumia kĩmwe mbere nĩ ũndũ wa kũhara biũ kũratuĩka iharĩte ikahara biũ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia harĩa maũndũ megiĩ gĩthomo makinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu ona kwĩna ciũria ciĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo arutwo nĩ ũndũ wa ũguo kũratuĩka maroka rũtha rwa mweri mũgima maikare mĩciĩ no kũringana na kalenda ya gĩthomo ya thirikari mabatiĩ gũkorwo magĩũka rũtha rwa kahinda ga ciumia ithatũ. Chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary etagwo Wili Kuria aroiga thukuru iharĩte ikahara biũ na atĩ nĩ kũrwo na gũkĩra ũrĩa kũrerwo atĩ maũndũ nĩ moru gũkĩra ũrĩa Kenya makoretwo makĩrwo. Kuria aroiga mbeca itiratũmwo thukuru-inĩ na iratũmwo itakinyanĩire inyinyi mũno igacoka igakorwo nĩ icirithĩirio thukuru nyingĩ nĩkĩo ciĩna mathĩna na koiga nginya meharĩrĩria maigeranio nene iria ibatiĩ gũkorwo igĩkwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ aroiga maya nĩ maũndũ mena mageca ona kwĩna nganja kana kwĩna meharĩrĩria meke nĩ marathiĩ na mbere ona nĩ kũratuĩka gwĩ thukuru itahotete kũgũra indo imwe cia gũkanahũthĩrwo maũndũ-inĩ maya maigeranio ta maũndũ ma bata megiĩ science practicals indo ta icio ibatiĩ gũkorwo igũrĩtwo nĩgetha arutwo meharĩrie maũndũ marĩa magakorwo kĩgeranio-inĩ indo icio itigũrĩtwo nĩ kuga arutwo aya matihotete gũkorwo makĩharĩrio maũndũ-inĩ megiĩ igeranio ũguo thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na nĩ ũndũ wa kũhara nĩ kũhinga irahinga na ikahinga kiumia kĩmwe tene nĩgetha mahote gũthikĩrĩra mbeca kũratuĩka thukuru imwe na ireka maũndũ maya tondũ nginya irio cia kũhe ciana gũtikoretwo kwĩna cio na thukuru no tuge nĩ ta kũingatithia ciana kiumia kĩmwe mbere ya mahinda marĩa mabatiĩ gũkorwo makinyanĩire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa bũrũri nĩ maũndũ magacĩrithĩtio no gĩthomo gĩa bũrũri nĩ kĩrĩ na mageca maingĩ mũno gĩthomo nĩ gũthinĩkana gĩthinĩkanĩte na gĩgathinĩkana na ikĩro
iterega kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ kuria nĩ aroiga thukuru first term ciatũmĩirwo ciringi 2,300 o mũrutwo. Ĩyo nĩ tamu ya mbere. Tamu ĩno ya kerĩ thukuru iratũmĩirwo ciringi 3,200. Nĩ kũraya kũringana na ũrĩa gũkorwo gũgĩbatiĩ na mbeca itirakinyanĩra. Arutwo mena mathĩna, arimũ mena mathĩna, arimũ amwe kũratuĩka ona matikoragwo makĩhota gũikara wabici-inĩ nĩ ũndũ wa kũrandũrwo nĩ kũra makoretwo makĩũra kũbũkũbũ. Na ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kanjona na ya kĩama kĩa ODM nĩ racemanĩtie mũthenya wa ira thutha wa mũcemanio ũratuĩka atĩ ndũrarĩ mũhũthũ na nĩ mũcemanio mũritũ. Na ODM thutha wa mũcemanio ũcio maroiga atĩ rĩu nĩ megũthondeka kamĩtĩ ya kũmũrĩka ngirimiti yao na thirikari. ODM ĩroiga atĩ kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra na timu ĩrĩa ĩgũkorwo yumĩte mwena wa President William Ruto, nĩgetha makorwo magĩteng'eria agenda iria 10 mekiranĩire kĩara hĩndĩ ĩrĩa moigaga nĩ magĩa na ngirimiti ya kũrutithania wĩra na thirikari. Kanjũ ĩno nene kana kamĩtĩ ĩno nene ya kĩama kĩa ODM no ĩroigĩte atĩ nĩ ĩranyita mbaru itacukia Raila Odinga rĩa kũrutithania wĩra na President William Ruto. Rwa thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya mũtinanio wa mũngano wa mũgayano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũire gĩthĩna tondũ abithaa matiganĩte a kĩama kĩa ODM makoretwo makĩaria mĩario ĩtararingana. Nĩ kũrĩ amwe makoretwo makiuga ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩtagwo broad based, angĩ makoiga ithuĩ twĩ thĩinĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo kĩhana gĩgũtarũranga kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na ngathĩti ĩno ĩroiga mũcemanio ũrarĩ mũraihu na ũrarĩ mũritũ, kũratuĩka nĩ mũcemanio ũrarĩ na thandĩ. Edwin Sifuna ũmwe ũkoretwo akiuga maũndũ ma gĩthirikari atĩ nĩ maũndũ matari kana maundu mugaru no ria andũ angĩ makoretwo makiuga. Edwin Sifuna kũratuĩka nĩ arathinĩkagĩrĩrio mũno, nĩ arokĩrĩirwo mũno na gũtuĩka kũrĩ andũ marahanyũkire kũmũtetera. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ na thandĩ nyingĩ. Kaingĩ hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ aya niĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndarĩ werũ-inĩ. Na werũ-inĩ gũkoragwo kwĩna maũndũ maingĩ, gũkoragwo kwĩna ng'aragu, gũkoragwo na mogwati, ona njĩra nĩ werũ-inĩ gũtikoragwo na gĩbaũ. Koragwo na kĩndũ no woe njĩra o yothe ĩrĩa ĩngĩkumĩrĩria kwa irimũ rĩkũmerie. Rĩa Nyakondo. Ndaigua irimũ rĩa Nyakondo. Rĩrĩa rĩakoragwo na maitho ngata. He mũirĩtu matwanĩte na irimũ rĩu. Tũrĩaragia wega mũno. Akĩona marĩ erĩ. Atĩ akĩona ngi atamba ngata. Akiuma karũrĩmĩ. Atĩ ngi ĩkĩrĩo. Takĩmbu. Ũyũ ũmwe akĩmenya rĩrĩ nĩ irimũ. Akĩrwo ũyũ ũngĩ nĩ tũcoke, ũyũ angĩ akĩrega. Agĩthiĩ nginya kwa irimũ. Agĩthiĩ nginya kwa irimũ. Gakĩhagĩrwo. Gatiarĩirwo. Gathire gakĩigwo ũguo, ũguo gakĩgĩa twana. Tũrimũ. Werũ-inĩ nĩkuo ndarĩ na njĩra iria ingĩanyitire nĩ ingĩanyumĩrĩirie kwa irimũ rĩu. No Ngai nĩ mwega, njĩra ĩrĩa ndanyitire yanyumĩrĩirie wendo-inĩ na tha-inĩ ciake. Kaba gũgĩtũra kwa Ngai tondũ gũkũ nokuo mũndũ athiaga na nguraro, ũkohwo na ũkarigitwo. Yes. Na ũgacoka ũkahurũka. Ona no yatwĩraga ũkai inyuĩ mũtirikanĩtie mĩrigo. Ũngĩona mũndũ aikarĩte mbathi-inĩ kana akuĩtwo nĩ pick up, no mũrigo wake ũrĩa ũciende. Mũngiuga mũndũ nĩ anyuire bangi. Rĩu kĩroho nĩtuona. Rĩu kĩroho rĩ nĩtũkuĩtwo nĩ pick up. Na wena mũrigo wa irigo wigĩrĩire ũciende bado. Inyuĩ nĩ handũ wige irigo rĩu nĩ mũrigo ũcio ũhũmũke. Mũndũ mũguranĩrie rĩu ona atonyuĩte bangi. Mũndũ mũguranĩrie no ane ũguo rĩu nginyagia hau twakinya rĩ nĩwenda kũiga mĩrigo thĩ. Kana wenda gũthiĩ na mbere. Ĩgatonye tũngĩhoera honoke. Ingĩthiĩ gũtheka. Ingĩikara thĩ ndĩgangare. Kũigĩrwo moko nĩ gatonye. Waiguaga mahiga nĩ makaina. Twakorwo rĩ nĩ ihiga rĩraina. Ũmenye mahiga makĩina gathuki agakwa kĩina. Mahiga nĩ mambirie gathuki akĩambirie tene. Bainĩte mwethe nĩ kũrũnio nĩ Facebook. Atĩ kũrũnio nĩ Facebook ingĩkora ikana ngopoke. No gathuki atũkĩtwo nĩ mbaru mũrwaru. Ahona akĩgwa. Akiuma online. Akĩina no wendo. Karibu sana ningĩ toga Tonye wa Bogwe man. Jamba karaunengere mwenjerere.
Kwanyu kuhana atia ni kwega? Kwagirite muno. No warahuka wega? Yes. Na ndimukenu. Thayo piu. Andu othe ni ega. Andu othe ni ega. Nginya arata aku ni njira murata waku twara ndiwe murata waku ringi kwira ugeithie kana nguria hana atia. Eta mbugua. Ni witha mbugus. Ni uri ndocarie murata fani. Radio de survive na andu nomo. Na turitwa fani uguo. Na ndakigua ndagucia rero uguo ri. Ndaigua manukato makiruba. Ndaigua manukato makiruba handu. No ndirehingicire. Ndikirire tuingi. Ndaigua kwina kaundu keru. Behold, I'm doing a new thing. Ira ndanunga mura. Ngai. Mundu akinunga ndose angabana. Gaku nĩ karakũiganire. Gato. Ndutiga na maundu makwa. Tako muzivi. Walera. No wakiboi agati mukenu. No. Muthe wakiboi tondu riu ri. Tutuikite riu ithu athuri turaheo iheo ni ahiki athaka amso. Ketuma tuhewe. No ni ndire kuheo ni kindu ndaheirwo no njanjo. Andu ane mena mbia. Thikũ ici. Okirwirĩga kuheo no njanjo. Na polio. Iheo igiri. Wakahiro gĩa gatatũ. Thank you, karibu sana.